ajiraga ni psychologist na koguo niwe tugukorwo nake hwaini nigetha tutatue haya maneno ya mental exhaustion. Karibu professor. Niko muno Aboi. Yes. Ndaka na muno nuguka. Na muno makiri na kwaria horo wa murimo wa meciria. Ketwambirire hari bururi. General overview. Eish bururi ni moritu. Onatika bururi thingima. Thank you. Ni kuritu. Tondu kwena bara nyingi muno irathi na mbere. Na riria ona wathie kuhingura TV na kana kuhingura radio ri. Onatika ni radio ya Citizen na TV ya Citizen itekagira maundu maingĩ ri. Ni ugukora kwena maundu maingĩ muno. Kwena bara iria cia Iraq, kwena iria cia Russia, kwena uria mabũrũri na manaja mararwa, kwena maundu maingĩ muno marathi na mbere. Waima maundu macio gwacoka mirimo. Mirimo ni ngire komende ya COVID. In fact wajitie na HIV and AIDS. Tukima HIV tugoka COVID. Ona kwena Ebola. Riu maundu makarituha. Riu thiaja kurituha na bũrũri ukaja kurituha. Taru to bũrũri wa Kenya ukoragwo na tugocirire bũrũri. Ukoragwo na thina na andu anini gukorwo matari wira. Taru uria tene kwari na mawira ona riu ni manjirie kwaga. Na andu makenjia kuingiha. Taru kuma independence meke kutwayo wiathi meke 60 yathira. Ni gucenjetie muno. Ona mawira maria makwo makaga. Riu uguo thirathi kirituhaga. Na go bũrũri ni urarituha. Na maundu makarituha. Niguo. Wambui tene we na ciringi 1000 wakuaga athia supermarket ona gutire mundu ungikwariria. Niguo. No riu urathi we na ciringi 1000 wakora tuindo kapokoria ikai mbeca cia kwa ciiko. Riu kuguo maundu macio ni manjagia kurituha. Maundu macio ure mararituha ri mecire namo maitu ri makanja gukua maundu macio oguo waiga. Na nikio tukana kindu gitagwa mental exhaustion kana ni hakinyaga mecire makahana ta marituhirwo muno. Na nikio tuma mundu arituhirwo. Ni tuthie wana wega muno uria mwiri urituhaga. Uria ungikua kindu kirituri. Taru ungirwo kue kindu kirituri. He kindu kiri ungikua. Taru ukaramuka unyitete ni ukuhota gukua. O gasturu kanini ukuhota gukua. No uri oroya ri ni ukinyaga handu murigo kanja kurituha. Na mo meciria ri ni magirirwo ni mundu kwimenyerera niki arakua. Wagirirwo ni gukua maundu maria ungihota. No ungikiria hau ni megukurema. Kuguo taru kanja kugia na meciria no kanja gutarania. Na matarania makuru ninge makanja kuingira. Tondu ratarania kina na kina na kina. Na gwacoka ukagia na kindu gitagwo social media. No wagire Wambui na thikirine majira na no majitie kuona kaundu kau. Tondu wake na Wambui akina turatu twega tatu twina tuole. Na we mutumia ukaiga ni ndera turatu ta Wambui. No ndonorie twa Wambui ne mbeca cigana akana no afford. Ona professor wagwe na gathutire na ukigona ni ndirenda. Ona gakari. Riu pressure no gekata. Ikaja kuingia. Na nikio taru umuthe no kaga muno tukiarangia tutanajia TV ni ugeto ndukuheaga twa ciana ici nini ona rege mundu mathia makeruta moyo taru ukonika mwana kanini kana kairitu akajia kuona Wambui na thimu ya iPhone ya girigana ya 70 na gatire na pesa musara sorry tukuseto Wambui pesa icio tukagurite na muthenya umwe ni gusave no kana ndakaingire wira umuthi na kagure thimu yo nigetha muiganane no na muiganane uyu ndungiuka tondu no muhaka ukorwo na kiria we nakio. Riu kuguo ukagia na kindu gitagwo kurituhirwo ni meciria kana mental exhaustion. Tondu ni weciririe wakiria. Na nikio rona mental health by the way statistics iria gukoe ni gugucoka. Kana murimo ya meciria namba iria cirarutwo ni iria makania. Tondu kuratuika andu 1.2 billion. Kana ado mundu umwe 1.2 billion na then ado 6 billion 6 to 7 1.2 billion ado 1.2 billion kana mundu umwe hari ado atano ena murimu wa meciria 1 in 5 1 in 5 yarora murimu wa meciria na ni haha waiga ati kurituhirwo guku ni kurehe murimu wa meciria. So professor ageria kuga atiriri mundu ni okirire tuke nginya kuria turireirwo na tutigane na andu a Nairobi riu ona tutigane na Nairobi hari wokira mundu ni okira ng'ombe ija niriria tari okirita mwaka ugai ni atuhe mbura ngumo no gucikuriwe kuriwe
So tondu imagine ko maguta mongerera uguo na gutirari na irio. Oh my god. Ngirari nditi maita meri. Very good. So Ngai araiganania na irio. Ngai araituigananiria. So tuge ni akora ng'ombe ni irabatara mahuti, mburi, ng'ombe, nguku ni ire heo irio. Iria riria twarandiri ritiri na mbeca iria ciganĩire. Ona ciarehe mbeca icio ri no mwaka ci balance tomataru tu watara. Na no we wetereirwo. Tondu waiga betro ni ongererwo na maguta ni mongererwo na mutu. No iria no amenya ri haha. Kuko no ndio kana ni reta ko balance. No emwe ni abatire muno. Ngai ndu ira bata gukiriri. Yatige riki. Abiri kethikiria makwende. Yatige riki thutha. Ndu yamitiga thutha ri. No mwaka hagi njukiria ni ugomeire. Na nikio no ona no twaje guthie twaje kuyuria tiri signs kana symptoms. Ni wangeja kumenya atia kana we mwenyewe ni waje kurituhirwo. Ugeje kuona ni ureciria muno na uciria muno kwanjagia kwasa na kwaga toro na ndu twana rihoro atoro muno. Lack of sleep. Wona wathie gukoma wambui utaranagia signs of exhaustion ya kunoga wambui wathie toro wanjagia gutarania riu ni ndathie gukoma. Ng'ombe no ni irite mburi no mahuti kina yani ukajia gutarania. Wana waje gutarania maundu ma waje gutarania ri toro ndukaga waje guthigina. Na riu waje kuguru na riria wathi gukoma ri tugaga wathi gukoma ri uria gukahapenaga wathi gukoma ri tuthi meciri na hanini ri riria wathi gukoma wakinya toro ri tondu mwiri ni munogu ri ukomaga mwiri ugathi into sleep. Nona no riu handu ha mwiri uhorereri ke tuhuthire kio gia ikuyu kiega uhorere it goes into the subconsciousness yani uhorereri no okira Yoga no notice tondu wa maundu maria ureciria riu mwiri wokira ri ukajia gwiciria handu ha akiri komeri ikajia gwiciria riu ikajia kurehe maundu na matarania. Nona riu ikajia guthie au ni habata muno nigetha turioka solution tondu riu ikajia gutarania riu no ajia gutuika mentally exhausted. No riu hena kaundu ka bata muno wagirwo no kunotice meciria maya handu ha mahurukeri no gutarania maje gutarania kugu waje kumatengeria. Neta ukinye with due respect ututu ni ngari ratwarithia kana ugithina maguru ukinye ruthingo-ini handu ha ukinye ruthingo-ini urugameri waje guthina mbere. No ndugithi uratindika kindu ni ukinyire muico but bado unang'ang'ana bado unang'ang'ana riu ni witagwo mwiri ni wajia kurituhirwo meciria ni majia kurituhirwo tondu kahinda-ini kau ukwagirwo ni ukome nigetha meciria mahuruke mahuruka ri mahuruka nigetha rucio rucine wokira ri mahote gwiciria na nikio ungende kuona mundu mentally exhausted ri nikio ndakwanjia na toro mundu cia koragwo munogu kindi ciothe tondu ndakomete ri mwiri ni wajia kunoga na tukiambire with respect ringi ri waiga kunoga mwiri. Ona niguo ngwenda gukuria tiri professor meciria matuingihira ri na twanoga meciria ri ni portrayaga kuri mwiri. Very good. Kiu niguo kindu kia mbere mwiri wajagia kunoga ndio kana uracamania na mundu munogu onokona mundu ni kugandu kwinogora gutiroka undu ona ndirahota agacoka ni ukumumenya na maitho maitho ni manjagia gutuika red. Tondu nutho mundu cindakomaga na nguria kaundu kangi hindi ingi njira kuria ni mundu umwe handu ndigukiuga ni hata niraririkana ni ona program ino niki kuriganirwo akinjira na ngitiga thimu yake ni akoragwo amenyithite akera mundu teka wona tareke ndikire ndirekai ni kukuhurira kanya bejerie thimu yakwa na ni wanyitite tondu no anja kuriganirwo tondu you see mwiri hakiri tirekata itirahota gwika kindu gitagwo gutarania wega tariu no na riu no kana ni kareta hau ni guthigana riu kugo kindu kia mbere na tunoticaga kia mbere ni mwiri. In fact mundu aja kunoga ona mwiri ni wonekanagia ona kurwara kwi mundu ukororaga hindi ciothe nima kai watikira na igenya kwi mundu koragwo na homa ndio kana rwamenya he mundu koragwo na homa hindi ciothe unugiceria Januari na December koragwo na homa kwijura mweri wa mugonja kwi heho na December kwina riwa kona na homa na ungia kwimenyerera ri tuthiete wega muno muthi hau ni ho igua mundu akigana ulcers kana ironda cia nda tondu mwiri waku uria uratuika exhausted ri mwiri ni urutaga kindu gitagwo acid nyingi muno kana tondu ni urautengeria riu ri na nikio igua mundu aruta acid nyingi ri athiaga kage ironda cia nda ndeta riu ndagitari gukwira acid concentration eguthi to ulcers nona na nikio igua tukiuga atiri ithuĩ andũ arĩa tuthomithagia psychology tiga guthi njĩra ĩno
tondu wona warikia gutengera guku guothe no ge ironda ici cia nda no mwaka cione kuguru ni waje gucoka nathu na riu haha we murwaru ri ni kuga ni urenda ndawa nituti back mental exhaustion kunoga wongerera mathina hari marayumana namo nona ndikanona nituti kaundu kangi kunyua njohi na muthenya umwe na muthenya umwe rajete nturiaria uhoro wa arume na nikituma makorome na meciria nona njohi na kunyua thigara tondu arenda kunyua thigara kana njohi nigetha gena kindu gitagwo quick relief kana dawa cia kulevya ndu nona mundu uyu edeno aranyua dawa cia kulevya areciria ni ahona no ndanahona tondu arikia kunyua njohi eno ri no mwaka aricokera thina uraima naguo ketutari na wambui tondu wambui ni mwega muno thina wake uma ciringi 1,000 ni anyua cuba 3 cia njohi ona tuti ciringi 600 igite gitigara 400 ikoro ni 500 amakirihire wambui matingikinyihire ru nikionaga mundu tari nikionaga mento kana merimu wa meciria nikuhiuhia uhiuhaga mundu agathi na mbere tari kurarara handu ha gucoka nathu na thutha tani tuthi kaundu kangi ni turathie kamwe turathie cause na science na cause na symptoms kani kiria kingi gituma ni tuthi mundu ni thina tari kwasa kwa tumingi muno mahurire thimu na ni wega muno na by the way ndirega gucokia thimu cianyu na ni mwe ni njokagia na ni mahuragira na makera muno makaja gugeithie no taru atumingi majuritie kiuria kimwe na katurie kiu tutanahuruka tutanathi break wa boy iyo giko ni muthuru wako utigite na nagutigina ciana ithatu na mahurire ciurite haria thimu-ini kiu kwasa kiuria ndirito wana wathi kwa wambui urie uco kwambe ucokie kindu kana gituke hau nikio ndakirika na igenya uguo muthuru wako ni agutigire na mwana umwe kana ciana 2 kana 3 kana 4 uria gutigire wa mbere ndekire wega twarie ma koguo ndatigirwo ni gukua tigirwo abandonment okay ketotaukerwo hau hau ambu nikigwira wigi kiukiega he mundu muthuru wake hihi atigwe wadigwa na he wa keri ni gutigwo ni mundu ucio abandonment akamutiga ta mutumia ucio mwanjirite ni muthuru wako nadigena ciana 3 adigena ciana 3 ngeja kugia meciria exhaustion utarania ni adiga mwana we guthie ko ariria ki arikaga atia ta mutumia umwe na negeretie kumuteithia mutumia ucio ni ahoragira thimu muno na she is very keen geretie kumwira kamwira na niguo tuiguithanitie kindu kia mbere aratindaga toro nona oversleeping nona ru neja atene solution no ru gukoma ri namba 1 gwa gukoma no ri uria ndagitari na wambu ni ari kuriria ungimenyera gukoma muno ni ugia na body source henya ni ukwanja kurwara ironda ni undu wa gukoma muno na nikio ona gona mundu thibitari akigarurwo ni undu wa body source namba 2 ori uraikara thwa mbuiri no guo mwiri ugandaga no ntwira go keep your joints moving thank you yes moving no na we ugikoma thiku 3 we mwenyewe ona ugithitari urware with due respect God forbid ukoma thiku 3 inya watu guthinu igua mwiri ukia guthi nona rugo mundu arakoma ri no guo mwiri uraganda na mwiri uri uraganda ri no guo utuma meciria maritugirwo tondu waganda na no wekatia na kwasa tone mutumia ori uraikara hau ri wahota kwanja kuriaga junk food kuguru ningi no gerera weight na ndenda gukiga shape jira ugetagwa petite kana gathokioneke para ona ugithi kanitha na tukuo tukigia na shape na ru ningi wana wake shape na menya ningi no gukigura tukuo tungi ndio kana tumathina turia tumana tu riu kuguo kindu kia mbere wagirwo ni gwikatia ningi rutuke science cia kuonania guone atia ikono atigirwo na ni ekire uru na ni mahitia ikono atigirwo ta na muthuru waku kana mundu ra wendete kindu kia mbere tiga marakara ketuthi na mbere kindu kia mbere tiga marakara na tia kwa gukoma thie kahora niki twathiathire na mbere na ni turi uka kaundu ka relationship niki giathire na mbere hathire tukia kuiguithania marige kuiguithania niki na to mwaka hindi cio thuga niwe kana niwe balance twarige kuiguithania tondu wa 1 2 3 tondu ha kira he problem ni atiri tondaga kubure mundu rongi kugu number 2 ni ateigika very very important very important wabiririe kunoga meciria nige utanajia kunoga meciria ri neteigika ya haha nigetha meciria maku matiwe kata kuganda okay good hau niho tuguka thiini wa gicunji gia keri I understand hi tarigi mundu wina shira kuu ni kundu kungikurehera mental exhaustion mara ni mwitiro igoti-ini mara wakiri ni ugire mara witnesses amwe ni meherire hari andu tarigi munogetio meciria tondu weterire mwana waku hoyagira atigane na dawa
hari mundu nginake murwaru muci wetereire turaga hoya gutiri undu tekite nigetha mundu uyu ahone undu ucio no ukurehere mental exhaustion andu aria maroraga arwaru marwarite kahinda karaya turaheana tu examples cia maundu maria mangituma hitarigi ukorwo wi munogu meciria no nduramenya nake professor wangu arenda gutwira atiriri hi hindi no wanoga meciria ri itone gukinyeka handu kanoga meciria ni mirigo ria ukuite ugwika ate nigetha tuyaure mirigo eno tugathi haraya 22488 turacoka gicunji gia keri. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Oya, toigere haha mugunda-ini wa Waraka Homes. Ya twakinya Juja mugunda-ini wa Waraka Homes. Ici buroti cia Waraka Homes. O haha thitĩji-inĩ turacukĩra. Aiya. Nĩ wona secondary primary ĩrĩ o haha. Thibitarĩ nĩ weno. Borithi akĩrĩ weno haha. Manyũmba no gũkunũka marakunũka gũkũ nĩwona. Tũkĩingĩre gũkũ kwa Waraka Homes. Kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes. Naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Juja. Buroti ici nĩtũgwĩkĩrĩire maĩ o buroti na thitima nĩ weno. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 o buroti title. Turakwenderia na offer ya 1.295 million only. Tuhũrĩre thimũ o rĩu 0795 999 444. Kana utucerere Ruiru Kamakis North Park Building. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo Twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Muthenya mũgima we aratinda gũkũ e busy. Ona kuona kahinda ga kũrĩa nĩ haritũ. No gathimwe kuona. Uga atĩa? Wĩra ũrĩkũ? Gũtirĩ wĩra na kawĩra. Araruta ũrĩa arutaga mbere. Gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mũtũrĩre ũkinyĩtie handũ nginya ni mwene ndanakinya handũ nganoga meciria onawe wananoga meciria professor wananoga meciria utanoga meciria na ndananoga heri mwona ni nginyaga reke twarie makamu na handũ arĩkĩrĩria tutanoka gicunjĩ gĩa kerĩ arĩkĩrĩria handũ ega mũno niki kiratũma ũnoge meciria very very important twaheana example waiga macira gutindaga clinic yo wiki utwara mũrwaru clinic ni wĩra ona mundu wendete kana mutaraine nake kuhituka mundu kuhuruka andu matekaga riri nona undu uyu wa mwena mundu murwaru chronic illness o Wednesday thibitari o Wednesday like nerafatara dawa it's an exhaustion ni murigo muritu muno with due respect mundu na undu tocio undu ucio ni ukinyaga handu ona by the way sababu itu hau ona mundu wina murimu wa meciria no ukinye handu urware kumukira urware ni urumukuire no nigo wajuria onani ni kinyaga handu kaigwa ki mwiri no aritoka na hau niho ngwendaga wambiririe uguo wambiririe ucokete ru nginya riri mundu wina divorce divorce and separation
kwanza divorce and separation tugatire wa bui yes hae utiganu wa mundu gutigana nake tondu ni akua ego tugutaga as a result of death no uthire kindu kiritu ta gutigana na mundu we muoyo aya tondu wa muona waga no gatheka ndamenya muiritu atigirwo ni kanda yake riu tukandwa akamuona akaigua kiwaru na baithe na tora agacoka agathakara gukira magitigana na nikana mwe psychology tora mundu atiriri kono no hote kumweherera aya mabu mantigo kutheka professor ugatari kaundu ate mutigana na mundu we muoyo mwacho kafa mundu akuite with due respect ri no mundu agekua na sorry ndi kuhudhira example no mundu agekua ni athie kogo ndiramuona ndi tukamukora no ri kwasa twakinya urahata-ini mutigana na mundu uguraiga wasamanagia nake muta kwasa agathia kagora gakari akahitukira haku akahora honi na ni psychology ni rimwe tona mundu mwabitu na rihoro wa mental exhaustion na kono hakiri ni tona mundu athiriri nigetha kamurigo gaka kanyiheri abaithe na danera ndo igiguo muno baithe wa program ino ya kucenjagia muno na he mwiri turathire Dubai last month na uri na ni ngorira haku akinjira ni haria ndiraigua ni harituhire muno na ndina na mundu twatigania nake na kana na riu ni prof kondo kujira kaundu nikucaria wa mbui ngimwena riu ri ni tumwe ni twera mundu athame ari uri aya mutie kuonana taruo ko Nairobi ngagathithika kana na Mombasa ungihota gucenjia ni mwene hateithagia yagikorwo muraruta wira hamwe yenda guthekai no ne haritu tondu wa muona kana waigua ritwa riake ni mugukorofana na nikio ni muigua gukirwa atati ringi maundu ahadu murarutanithania wira ri ukorwo mwendanite ri ni hari hagi uritu na nikio gitumaone makambuni maingi ni mamwira ni matedaga kumwira mutigane ro magakwira we tondu na kambuni ingi Mombasa kana na Ikuru thie ku na nikio na tukira mundu riu ri handu haha no mwaka tukayuria niki giki gia kuhe murigo hau no solution ni itu ni twambiriria mental exhaustion kana kunoga gukuri kurambiriria ni murimu wenaguo ni murimu wenaguo na murimu na this is the way takinya kugia murimu una da hothera example imwe ni gugutuma uritugirwo murimu ni gugurituhira ni ndu wake taru abui na ni ugete to program ngiru to kana ni turioka taru mundu atwe tene mundu emurwaru ri wathia kana ni ndagitari no twamuthima ena kina kana with due respect ni ndana thi thibitari to ni ndikire mukuru gukira mundu etwo ri tene ri wakaga manasi zimaka kwa sento nasi no ala tutakwata kwa rioro wao wakaga makigatiri anatafuta nani arasa yau muthurari haria gukorera urakwire Hawaii ona sorry ona mati na katesi even same sympathy and empathy no no thibitari ni cia cenjirie au ni kitu kimutwa cenjirie wona woka tukoragia ukwata kunao mathurari mutaraini atia nake au ni guka wanyu ani baba wanyu ani mutumia waku na mwirigaine ri ni ari haira ni nyuma ya haira ndukieterera hawa nini tuguthina haha muthie muone ndagitari wona watwarwo na hau ri nini kindu ndorite andu ingi muno wona watwarwo na hau maigo hau ri mukero mwetere ndagitari mwatigwo karumu mwaikara kauta ndeka ithano uri omwiri mwetere ndagitari niwe ndagitari agoka akimera nini ndagitari na riu he kaundu ngwendaga gukuria mura ira muramurehete na arahanaga atia we no ramonire riu ringi ona tukigeragira turenda ri ringi ni gukinyaga handu hakarema na nikiona ndaiga kaundu gaka kahora nigetha ndeithia andu aria makuite murigo wa meciria nikiona ndigakaiga kahora ringi ni tugikinya handu ona ndagitari makigeragia guteithia murwaru ringi ni gukinya handu hakarema na riu harema moyo twairwo ni mwathani na riu twakeirwo ni mwathani rimwe ni ekaga atia nioyaga na riu ona murwaru wanyu tukigeragia ira kana rucini ni arahurukire mwathani ni aramuoire na riu na ucio tutu wendi witu no ithu turageretie tungihota na nyu ni mugeretie na riu no tumbe tumuhe kahinda haha mwambe mwikete mwambe riu ri ndathika horo guo nigetha murigo uyu ri twinaguo ri
tuyuri ni waki twaiko taru wena mundu wa hurukire ri ni twanjie gwitikira no amutwari thibitari na no ageretiro gihota na no eketiro gihota no hari hakinyire hakinya handu hangi ni egukinya handu uremuni wage unduria otu waku wage hinya kana uremuni rogihota gwika na ni tuthiru tuthie the same to kaundu karia karakugia ka mbereri nigetha utuika gukua murigo munori aboka breakdown we urie niki ugika we taru nyonete arume inge by the way ke an example ya arume magia na accident nida nakora mundurume akirira waburi evitari asudite okuguru hedo nugo inva hedo nugo dadikire kinyagia kanya mudadikire gatheti-ine ka what men go through kanarume marwara mundurume ucio ndari aikara kuma riri aciarirwo ndari aikara muthenya mugima amucie mundurume ucio ambire akihora meri 3 thibitari kuguru kuoetwo iguru akira inuka mucie agithia akogoro kio iguru meri 3 ndurathi bata ndureka atia tondu ndureka atia ndukota gukira hari uri no riu ri he kindu tiga kurituhiria mwesiria maku urito muno ajia kumahuthia ajia kuyuria ni ate igika namba 1 ndero gukinya hana namba 2 igika ona namba 3 igika ona wajia ku relax na nigetha ona woka wathi muoni ndagitari ri agatiga gukora wina very high blood pressure ona guthia operation yo kero riu ri waba ikare thiku igiri nona nona nuko kiruke mbere ni ku accept igi haria tuli aithu abuitwe nayo na ithu tiate tutikire mathire ona ithu tuthia tukagera tumaroni twa sako nigetha tukiyake no riu ithu na turatheka niki haha tuikaraga thi tukatara karoni ri ni ka 1.8 million ndirari hasiringi 50 ndari haringi 50 ndari haringi 50 no riu ri nigetha kahothe no ti kwaga kuriha na dawa ya thiri ni kuriha nawe uratuthikiriria na uratuona ri taikara hau ikarite woko wina karamu oya karamu andika ni tondu turiko turaguthumbura oko no kwandika uge nie muthuri wakwa agethia kindigera ciana 4 mwana umwe form 4 ni ndirathire kwa CDF kana kwa gavana kana kuria ndirathire ni ndirarige kabisi ucio ngihana ucio ngihandika oko ndu gata kwandika tondu kinyagia andu anduthi ni matuonaga na matwendete muno ri kinyagia he bucirithiaga rungai na kiciria ni manjiraga tukuona hamwe na wambui wero wambui yoke aria kanyama hau no muhakathi we muikarete hau ri na to muhaka andika uguo ndirakuonia ni ndihite nyumba dina mwana we skuru dina kina tarania tundu tu kahora utana thitoro wona warikia ri wakinya ni guthitoro ri horiaga thimu ukome wambe ukome uhuruke nona kuku wape uke mathina maku me yani kana tundu turia good mutaratara good mutaratara wake wa tundu turia turaguthumbura nigetha tundu tutu ri wakinya haha ri ndio kana waje kuna watu andika Tanaja kuna no aje gukena kana no kuna by the kaudo ni kana nigetha wona woka kaudo gakwigatiriri muthuri ni andigire muthuri andiga kitigana ciana igiri na ndaracoka ndamutwaria kula ndamutwaria aratukania kundi habe tondu mwana ni wa muthuri na mutumia kana ndari na mbeca bethe no yona mashira mafida atumia marega guthitwo ni manogagia mundu ni ndingikora coke gikanda kia kunebia gikune gikinegenaga no itigutwika kirathimo gwi mwana ruire tingimandani abina ri muno ikagiria siasa niguo by the way no professor angu ndahota gutwara kwa fida handu hau ne mbeca ukenete ukanegena mbeca kigundi riu nona cikirumi kwi mwana ndiretikira na ne hotwira handu atiriri nawe nake mundu ruge nake no twike mental exhausted ni maundu maria akuite maundu maturakuwa ri no nginyagia turikinya handu twathie kumahuthia ngurie professor mundu aroka wira atendete na ungiaroka handu he toxic environment ni macio ni maundu manginogia mundu muturire-ini rutukite kurora andu a corporate very good very important kindu kimwe gia guthi wira-ini ri mundu agirwo ni kwamba kumenya athia wira niki wambuya ndu mathia wira metikitie mathia wira ni undu wa mbia na ni wambuya na tondu na nyerete program yaku na ngiuka kunoneria ukoraga university kaundu kamwe gaku nyendete ni nyendete ngoro yaku ri thia wira ni very important ngoro yaku taruna nigi onaretwe nawe ri tiga guthiwira tondu nurafocwo thiwira tondu wina ngoro irakwira ndenda guthia hana that is the first problem na nduigera mathia wira we mwenyewe ono ngimurio thia wira niki ndangekwira na hono ucio niguo murigo wa mbere niki wona mundu agiukira rucini
agitua gukiria kuguru uguo gitanda-ini na aria matuthikiririe ukuna thimu irio kwandikirwo ni kuri mundu ukagira uguo atua kuya kuguru uguo ukarega ni tondu atarakenda guthiwira tondu akuririkana kuri arathi yes na tondu murigo muto ni akiri nogu ti kundu kwega ni akiri nogu ti kundu kwega ndendete wira uria kana ndendete wira kana wira uria nduramutoraga kana aria marigiceirie very good riu onake atua gukira agitua guthie wira kuguru kunu kurega gukira ona agithi tondu mwiri ni muno na munogu na nikona na mundu ni athia bafu akaremwo ni gwithamba nikio nginya thurire mu muthama micito ni unogire ni muci very good riu ni tuthie toxic environment iyo woria toxic environment ni kana handu hena thumu niki ni kuri andu makoragwo na ona uria maragia na uria mekaga wothe ni muru na ni ta thumu ni ta kindu kiuru tondu riri ona wakinya kuri we agitu gukwariria ndari ndwangikwira mwega riu kaje kuga mundu ni akunogia na mundu cine nokagia meciria na ona hari uraruta wira ndwagiru ni kuruta wira handu uranogio ni mundu to mundu ni wakinya ho na wabuiniki wakathasigana wabuire kata yani akakunogia kinya we mwenyewe ukajia kunoga kana ona in a relationship uguo raiga kana hari andu mendanite wakora mundu umwe ondu wa mwira ndarenda kana ndari kindu kiumaga ni ndarikana kio kigitagwo ndari kindu kiega kiumaga hariwe wabuira githiria ki ni kuona mundu ungimugeithia no ngimugeithia kwiragia ni kwega niko kwega nite akurira wasa ko ngithia yani mundu cio na ni kuri ona by the way wabuini kuri ona mani na toxic yes I know the parents were toxic na nitore fatara ni ndarikana tondu atumia maria macokete cemania cia mari ni ma ni kuri atumia toxic ati ni oma wambona ingetwarira mamiki I remember muiretu twari nake akiona ndagure mamikira to mia kindathimithia akitira tiri nari konini amia kimuria niki to ni mamu ona ingimutwarira ki ona da appreciate-aga kwanza ndora mahike atona ni mathia na kindo kamera shokai nacio Nairobi kwanza ndora mahikite ri yes nyaciarawe amutwarire this iratu ciragorirwo ko yana ne tinda ne digagwo ru wahikirio ne karanjari yana dia muritire ko wa aruga irio sirio cia keri ona rimwe itikarago na cumbiri nona irio danaria yani the person is always toxic ona ciana riwe wahanire so that you need to maga mundu anoge meciria na mundu adose endieri anogu uri arera no yorero to mundu neriga gwatiriri nini kidekire ciana kurekaniriria mirigo muci professor very good you know tugetarege you have a sick parent no ugakora tugekehe an example na maina na ndakauge niwe ndirahe an example nake kwao ugakora maina niwe warekererio murigo ita warekererio muci tondu tarige wira no wira onake but he uri urakuwa murigo wa muciari no irehere ciana mental exhaustion haya kundu kurarwo muthenya ciari ni maruire ciana no cinoge meciria very good how waiga kurekererio meci murigo na twe hau ri he kanyam kagetagwo parentification iri he aciari mokire murigo wao wothe manengagira mwana o mundu akinya anengagirwo mwana yes taru he muiritu iriga kuhuria thimu ha by the nitiria kora wapuine njoga thimu akijire we ni akena muno nini kuya thimu yake tondu nyina araigira era kugurirwo ngari no ti ngari arenda Prado no araigira arenda na muiritu cio no thomithagia ciana cia uigiri anengera tu ciana igiri athomithie na riu nyina arenda ngari riu kinyagia we etagwo parentification na githungu yani kurekereria mwana murigo wa muciari agatuika niwe muciari no guo waiga na tondu tutungi wa gweta ona mwana gutuika ati mirigo ria yothe aranengererio ni omwe na yangi maka na inegene na ki one na max riu we okana basi kana na atirire riu max ici wena cio ri ici neto no kaga na bathate hari magana matatu na bathate out of 300 ni max jaga muno riu no dina yo warehe ri igutwarwo enu wa bui tututera munena muno tigane haria tuteraga andu uyu wa mental health twi nawe tondu tene mwana rainukaga ena grade ainuka na max akoria tiriri riu ici warutaku no warehera kwanza kana ena max taiti akorio riu ici ni ndu ali miaka yo yothe wikarite enana kana ena thukuru kana kumene ici nicio max iria ware ona tikabaingia twarire ng'ombe cukuru mwana akarigwo akambia kunoga hakiri akajia kunoga hakiri taru ciana ici iracina cukuru professor wangu
Okay, tutirenda kumatetera. Tutirenda kumatetera. But ona tigane haria njera cia Kenya kana katiba ya Kenya ihuthu, ko ni rura ya cia ni cingire njera. Right? Ona hatire kwaririria. Ciro ngiratuo me njera already. Matuagirwo meja. Matuagirwo meja. But now because at least constitution ya Kenya is lighter and friendly to the juvenile rights. Yes. No gwiciria ciana ici tungithi tucirore thiini ri no makoro mari anogu kama nogetie meciria na ciari yao ni anogu to no kuona muciari wake ni munogu mwana ucio ni kuga eretwo ni muciari tathie cukuru kuda akwirire ndiye kwenda guku riu ri mwana wa mbere ni ambaigwa ndarendwo guku ni acoka athie cukuru na thukuru ri of course thukuru ina maundu maingi muno ni arokira ruci nereka atia mwana ucio ni rigwa kinoga tona ni arigwo gukosa ndokire gwika atia nona nake muciari mwene uyu ngiri ni aramunogia nake mwalimu ni aramunogia na he nyamu ino twitaga pressure to perform to mwana ni arageria ona harere ni arageria kuyuria ndigi kiratuma andu yothe gutiri mundu nyendete akana taraigwa tatendete. Okay, so gicunji gia gatatu turacokoro riu we mwiroreri nginya haria tukinyitio na korwo tutigwetete example ya kuri wanagia na kaundu karakugia ga kunogia meciria nginya kagwetwo wa icio ndirenda kuhutia icio ndirenda kwaria icio ndirenda gutindanda tondu woria gakunogetie ndirenda kuririkania uguo niki kiu kiana kunogia meciria ni atia tungiteithania gicunji gia gatatu niguo turarora ndugathi hanene. Ici turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndoka wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda harimo neighbor hitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na rene title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed eni Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Maria tukuhariirie inoro hwaine. President Ruto tanyitwo kwariria bururi cihanda thaemo cia hwaine. Gachagua kuria Uhuru ndagetikira wira oro wothe agethukirwo ni Ruto. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. Na Kalonzo Musyoka kuga ndagiruta wira na President Ruto. Wani ugereire maingi na muturira waku thaa ici ti mwega ugutindikite ndungihithika 100 riu mbeca nyingi uguo ri tukuruta ku wehe mathaa meri ningumenya uria gwika na ndigirire ati mbeca ni muona weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akiiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A.
Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku oguko kwa Inoro TV. Shijiki nige gatatu. Welcome back gathoni ndo utara na mwena ithui na hwaini mwega turadio horo ige mental exhaustion maundu magikunogia akiri taru rire njikara ngona ni hekia madana uma professor ugaikara uguo kona ndo ya mugianire mutira reason ndo umwe kuri amwe marenda kutua ta inywe you know no anyita ta inywe mutari ho kirathi tita muri ohe kana mutira ikara uria kufatie thengio kataka no anyita ukeherera tondu ni urona handu ha benefit ani kurunga ndirano meciria haya ri muga ikara hitari njugo tukugite horo wa ciari na mwiroreri na etwa kuria tiri niki kiana kunugia meciria either ni murwaru muciari wanarora ciro turite kwanyu kugayana kwa mugunda inheritance very good na bui kiri kiroria ri ni wega mundu ratwirorera no ratuthikiriria athi kahora ambe yurie niki meciria make hari ariri niki kiratuma hiye igweta manogete ari by the way tugire try nae mwako guka guthirari mwako guthira mu negwa anogete meciria ona kimye giko ona tha icio gutukinyete gatagati ona kimye giko guthira no kimye gitaru giko guthirari ndugi ugithiwira Monday Tuesday Wednesday Friday ona traffic ni ekonogiti ona kuri uraruta wira haya na nikiona kukimia mundu agikinya kanitha-ini ri akina turi beturi tutatu nyanjagia gutwika relieved no na kuona mwaka no nuguo riga he kindu ketundu tungeja kurora taru ni mundu hihi wa gwikire kaundu kana hihi ni tumasira tu uraiga kana tundu na ni kuri kindu ngirora wone kindu gikiru gitirandeithia na he mutumia je warehirwo boss muruire-ini akirizaino rake wa fegi exactly ukona atiriri wiru na tutingihota na ni ona kwimirigu enge ngikua taru abini tondu ni huragiro ne ndingi muno thimu kinyi kuri mundu huragira thimu akanjira nie taru ngari iria twena na muthuri wakwa ne tondu ni ndeiguru ni nogirie meciria tondu ndira igithuka na ndenda kumerekia no ni ramanogia na wabuitu hau ni kahora hanini ni wega kumenyerera ciana riria wena ciana umwe kana tatu kana nari ni kuri mwana twitaga difficult child akatuthi kahora hanini mwana difficult ni kuri mwana unogagia mundu kana gia kinya kanogia family ni maundu maria namo ni kuri na tuthi kahora ni kuri mwana hiyo gikorwo ni kurwaraga na mukurwara ni tukumu understand no ni kuri mwana ungi okorwo ti njohi aranyua ni ndawa cia kurevia ni ndathia cukuru mwana ucio ni atuikaga difficult no na imwe akatake akanogia ciari na mundu wothe mucii na rimwe ni twiraga ciari atiriri na andu othe ukemenyerera don't pay too much attention to them hata ningi kumuhe attention so much to the extent yani kinya handu ni aramukua energy kumunywa hinya no kuri mundu hanaga tari gusack draining no mundu cini ndaka rimwe mugakinya handu na nikiugua ciari magakinya handu makamwira ati riu kinyigia hau garia twakinyania riu ni twanogona ithi riu about you nawe ikare thi wicire ni aturenda na ni ndithitie andu ingi muno mahoragira thimu ngamera riu kinyigia hau nawe ta mwana waku kana na muthuri waku baba mutumia no se mutumia kumana dajire ukaha ucio ni atithikite to taru ni hate ni tokata kinyigia ngamwira athi atware muthuri wake athi thibitari na mwire atiriri nie ni kugire ndiragire guteithia na ni mai murwaru murimu wa meciria no ndingihota guteithia haria we utarenda to taru ni wagirwo ni guthia wira no turathi watu kuhona ndungitikira guthi wira ukandekerwo marwa mangi nona yani mundu gikinya ona mundu akonogie na turi hau ri kuhera mundu solution forgiveness tondu kandu hangi hathumbura kandu na mundu agatuika exhausted ni marakara ni wambui ni ategire na ni wambui ni uri na thire wakwa ni wambui ni ajikire wambui ni ajukire yani ndio kana ona marakara yona marakara mumagia kunyitia na riu gumuri kwanyitio guori ino yukana na high blood pressure na ngoro na ki nona this stress so you need to let go
Unaona, you need to let go. Urekererie. Na ino giugire ya road like lere wauga maundu maria turona ni maratu stress uthi ureketie ginya thini wa budget yaku. Ginya hau wauga muno kinya thini wa budget yaku. Yes, wauga. Yes. Ona tungihota kindu kimwe twendie tukave mathire. Yes, ukakona kwanza kureha mathire. Agacoka ningi turi hau habu-ine. Yes, maundu maingi urenda ri. Mamwe ti necessary. Maundu mamwe mundu akoragwo akienda. No hau no agenia muno hakuga riri. Ciana ici difficult kana mundu heaga mundu stress thini wa family ri mukamba kumweheria mukasi mtatari ho nigetha muhote guthi na mbere. Ni tugerie uria tugithiro nake. Yes. Onokorwo ni kumwira atiriri nginya hau to wambire ke twaria ma na no igane turaria horo wa direct kinyigia cikona inie andu aria mendanite ni kuri mundu wa mbuyu nginogia mundu ka twaria ma ukageria uyu ni uremire ukageria uyu ni uremire taru ni kuri atumia mahoragira thimu ni wa mbuyu ni ndakoragia tono njorege cirisi ngatha makona tuona gacirisi yao mutumia akuhorera thimu akwira ni andikire mwiritu wa wira wa mbere andikite 10 muthuri ni amuno ndio ndoranyita na ndika kohena twana torakeigua agafuata muiritu wa wira agakinya ndo ona tiga kuhithira professor niguo kuri athuri iritu wa wira matingeigua ni undu wa muthuri. Yes, ukinyirie wakinya 10 wakinya aruto ajesu 12 nduga kwira atiriri ni ndanogire ni kwandika iritu wa wira. You see, no mwaka I mean he andu ona ithuĩ tukigeragia ri ona andu aya angi twi nao ona ke mundu ni aje wabui na ni no gunogie ugitindo keja hore professor aria ndiraria ndugukinogia tiri tutikirugamia program ndutige nie kwaja de wa kunoganie ikes na ni wabui ndigukararia tondu kunoga kukweho kugu na mwana ni kuturiga atiriri mwana ni agirwo ni akinya handu na tau ni kuna tuma nako ka cukuru mwana taru wabui reke ngwire ungikenda kuona mwana wena thina na ni sore ni kugo guo ungiona mwana wa toro thukuru inya ithano to mwaka ujuria kana ari thina ena thina mwana ni atoro thukuru ya mbere kwa secondary form ya kena thukuru ya mbere ni ya murema ya kere ni ya murema ya mbere ni mwarimu ya kere ni riheho ya gatatu ni kori githo wabui ona mundu ni agirwo ni kwihuria atiriri wabui ke ngwire watutiga nae haha watutiga na mundu umwe ni aranegena professor ni arathumbura wa keri ai onokoro andu amatiraria mari handu wagirwo nae ni kwihuria excuse me shida iko wapi na by the way tu hau wabui ni tukagirwo gitagwo entitlement ona mundu ratuthikiriria ri ona ke ni aje kwihuria atiriri ona ni nogagia andu kana murigo wakwa ni wakwa kwi mundu taru ria tugituragia ne horo retirement atumia maurire thimo kijera kuri athuri mama nogagia muno tondu ni kuma retire no gutidakenegana mutindehere mai mutindehere irio mutinandugira cai yani kairia ndathukumaga ni ndetanaga guku okay tutirakararia ni gwakui no ndukirekia na andu tukimahitha rimwe kana meri magia break yani entitlement yani unawe ona ino agiru nugicokera ginya ciana cigathama actually ciana iranjirie ciana igathama mucitene ni ndoroma nogirie kugu na exhaustion ino ri onawe tiga kuga ni andu marakunogia onawe wiyurie ni ha uranogia andu ndio kanona etako self reflection ona yaje kwiyuria tiriri murigo yo wiga tono maka ukeyuria murigo wiga nawe ri taru onawe taru ona kuhera nduri marakara maya wina muri wewe kaga andu atia wewe murigo kuri andu we no wagira andu kugu mundu na ni kuri mundu wa mbui wathi wa mukora with due respect ni ndora gukinyagia andu makagua tugathi na thibitari tugakora andu guraiga taru ni exhausted na mundu uri na mundu with due respect ngena ni murwaru waikara nake hau ni na tondu mwaga konyona ni murigora tena guo munene ni nyacera ni mutumia we haha wakire ni mura wa mai wakire ni muri wakwa tondu kuma rira kire guku ameneta muno ona ni wandogire yani ona maundu mari ukuite wajiriria rucini ukinya hwaini na turio hau ri kindu kimwe kiega muno ya kuyohora meciria-ini maku muri wa meciria ni kwaria ne kwaria wiarie na wabuye kaundu ugaga ka nyendete muno ona ndika translate na githungu wende
self love wende wabuika kaundu kanariganira niona igiona ona ndaitari giona nguo ya ngirigana ni njiganire ngumikira agikorwo wina mbeca yo auga hau agikorwo wina mbeca no ningitia kuhe murigo ati ndenda nguo ya ya ngirigana na ndungi afford no igiona hau auga twakwenda ni ni ngumikira no ruri Wambui naye ni tuteithia andu aria angi nake ri ni atige kuona nguo ina Wambui na ndungi afford iyo ngiri imwe iria kurigana ri ikera no iganire no tiga gutinda gukenega no kiuga ni na ndironire ni ngiri imwe ndina kinya ngirigana ya tacia Wambui yani wicokere. By the way, can I tell you Professor, na niweka ega ni kwa point yo tukirikie to ndiraigwa gicine to enda gikame na mubi. I've realized kaudo na rimwe ni wega uguo ni tondu I don't know ni ndikoraga atumia ni tuhotana muno kwaria ona wao swarume na muno na kuhotana na rume na ihenya surprising lotana na rume na ihenya ukira atumia ni karia kuguo kana kurukugira kana nini kugira. And one point igoretwo ngigwa na iritu aria mateithagia ko ri mwiri tukaigwa kwira tiriri Wambu ni ona rimwe ngika tu maundu twakwa ndienda kumenyeka muci to tarigi baba kwambia kundarea budget ri ukira tukiu ni tugiongereire ng'ombe njwire oramirwo ni ungituteithiria gatugere school fees yao riu ona yani ona ngari no mahitaga marithiti mao marithitio tondu nginya ikira maundu make we mwene marefatie kwikira family raigwa entitled tutafatie gwika handu hanjuri aramirwo ri egufatie ngakwamba gwikira ngania tia so very good ndika handu ko ka entitlement ati ni taru Wambui ndugukonera Wambui ndugukonera gurire nguo ndregwire kiuga ngirigana na niona mwaka wothe ndugurire sati yani gwicokia na kuona tari tawe lazima ni lazima yes na kwaga kuiganira na kwaga kwanza Wambui kwenda na yake tukireke gitagwo feel good kakanya mugeta feel good kaudu kare wendete kega gakuri ikaga na to mwaga koke to mwaga kaudu kage kega na Wambui ke gumbure nini nyendete kwa ice cream muno to de mukuru ni ice cream to ice cream oniona gwako ngiuka ndugukorwo na ice cream ni nenda kwa ice cream koru mundu agikurehera ice cream no akinya kindu kinyendete ni nyendete kuina na kwanza kuina turibori kam na niko kiaga tamandende kurikiria taina kamwe ni nyendete kuina otugi wa aya du when wathikiria turibori mundu athikagiriria turibo twina rhythm nigetha ukaharukia akiri very important no tukuona TV taru kuona TV imundu ciroragana kimundu gikuite kahiu gitengeretie kiria kingi ona ngoro yaku ni ratengera no ni ratengera that's not good iyo digituma meciria maku ma calm down ikarathi ugathika ika program ka twena Wambui mundu akagate ikaraga hurukite ukathikiriria karwimbo ona mwathikane thiini ugathikiriria karwimbo ukerorunike kuhoywo ugathie you calm yourself down warora uri mweri ure ubitwo ni mwathani ukaiga na kaini ubire mweri jata ugathie you relax tutinda hotengerete ta ambulance tondu kuna tunaga matona matengerete ambulance piu so calm down na maundu maria utangihota watura turekie na muno kaundu karia ka Wambui wehendere mwenye fiu wow he ati mirigo no tukuite mingi no twiaure he shiroro na mwena guo muci mutikarikia no hote guthiko withdraw nigetha kwehereria meciria no kuhe thayo to korwo na ugima mwega mwiri waku wathukire shiro yo wambiriria shiro no hote guthikwira jaji ni ndeherera kana na mugunda ucio eke moturi ufuatite na fiu ni uramenya Ngai ni akurathimite makire no hote kurekia umere ni iri ndeheria shiro icio nio eke ni omwe oyai tondu riri handu ha eke mwe tumagio turage na ndawa ri ndukimirekie haya ni mundu ungi wa gukuire ndutigane nao githe ni gutwero ndracokerera professor atwira kou kungi kona hote kuohera hari ungihota macio magitwero let go kana kiundu tangihota kieherere ubanga budget na hari uguo ngihota ugatukania hari uguo maria mangiri ni ukaria to uguo turaraniria haha undu ndatiga professor wewe kosa tukaria ukaria kaundu kara guthumbura ri caria mundu okondu kuona Wambui kana ndukunyona ri caria no kone mutungatiri kana mundu wende kuga cia ni wega kugasa ni wega muno especially hau haririri andu aria entitled ndati no muhaka mateithio kwanza Wambui horo wa kuga hindi ciothe ri hau atiri thayo hakurehagira hau ni gukumburira tiga kwiruta kugaga hindi ciothe o mundu akohorera thimu Wambui ndukindomere ngiri 5
mwira nduri no iria we nacio gatuma kana wakimwira na 500 ne kugu no ha kugasa no muhaka wirute kuga o ri ungeta kugasa koguo kugasha timehia kugasa time wabuyuta kikiota maundu mothe thino ndungeta kumekua na ndungeta maundu mothe na hari maundu macio wona wakinya au wale mo ni undu caria mundu ngiguteithia ona ukorwo mutungatiri kana mundu mungeria nake kana ukorwo wa mbui mundu ucio mungicokania nake ukamwira nie kaundu karia karathumbura ni kana ukeiturura ukarekeria wona wakareka kaima ukanywa tumai ugakorwo free mwirorari ndio niki kiu gikurituheire hari ungihota kurekia murigo urekie twero tutikuhota mothe hari ungihota kuohera hari urona ati ha no njehere na ngiethayo wakwa haha no hote hitere ngigutwa kana kuringana na macio twaheo tacagure mwe tondu counseling twiragwo tutikaheane ki solution tumahe mundu acarie haria ari nigetha ona haria ari you give them nake ahote guthii step good thank you so much ugima mwega wa mwiri ona wa meciria ona wa ngoro yo yaku itaragio ona wa soul the spirit roho waku ona wa mind brain ino itaragia wothe ni ucagiagirwo ugima mwega wa mwiri wa gukua gukuja ukuhana atia na ni kirathimo ntukwiraga wina guhinde ciothe ugacokeria Ngai ngatho bye bye god bless you